Makiria wa mieri 3 kuma rĩrĩa arutani a university ciothe cia muingi maigire mĩro yao thĩ kurumirira kwaga gwĩkĩrwo kĩrore kwa ngirimiti ya mwaka wa 2017 na 2021. Na rĩu university ya Kenyatta nĩ amũrithĩtie arutuo macokererie mathomo kwambiriria kiumia twerekeire. Arutuo nĩ makinyĩrĩirie nĩ meharĩirie gũcokereria mathomo makiuga matiraguoyohio nĩ kiama gĩa KUSU. No na kuri uguo kiama gĩa KUSU nĩ gĩkinyĩrĩirie kuga mugomo wa arutani ya university ciothe cia muingi no guthii na mbere. Charles Mukwaya ni mwandiki munene. Let the public know that there is no teaching that is going on. Let the parents and the students know that what is going on is a sham. Maya magithiaga na mbere githagathago thĩinĩ wa kiama kĩa arutani nĩ KNUT no githiĩte na mbere. Atongoria amwe a kiama gĩkĩ magikinyĩrĩria matiratambũra Wilson Sossion ta mwandiki munene wakĩo. Why they have suspended the former Secretary General Wilson Sossion is through Article 9C7, and it is black and white. Is dishonesty, is incompetence, and failure to implement decisions and directions made by the NEC. When somebody calls you and says, I'm calling an special annual delegates conference in June, where does he draw the powers? It is clear. It is this body, the National Executive Council. Kuhitukira mwandikithia wa ciama cia aruti wĩra gũkũ bũrũri-inĩ, kiama gĩkĩ kĩandĩkithĩtie Bonogora Otieno gũcoka ithenya-inĩ rĩa Wilson Sossion makiuga watho wa igoti wokire thutha wao kwendekithia Ogora ta mwandiki munene. Ribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.